Ũhũthĩri wa mbegũ iria ciciarithanĩtio na njĩra cia kĩrĩu cia GMO ũrorete gũtherema makĩria gũkũ bũrũri-inĩ, kuona mamwe ma macira marĩa marahandĩtwo magoti-inĩ kũregana na mbegũ ici nĩ marĩkĩtie gũteanĩrio. We have dealt with one of those petitions that was filed in the Land and Environment Court, and the court found that we have a robust biosafety regulatory framework that is capable of assuring safety in the application of modern biotechnology. Mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa wagĩrĩru NBA nĩwe Roy Mũgĩra augĩte kũhĩmbĩria njĩra cia kĩrĩu cia gũciarithania mbegũ nĩguo kũrehe umithio mũnene rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi harĩ kuongererithia magetha gwata bũthi wa irio bũrũri-inĩ. We're looking at technologies that will reduce losses that are occasioned by pests and diseases. We are looking at technologies that will enhance production even in difficult weather. Matarĩirie atĩ mũrĩmĩre wa mĩmera ĩmwe ya irio ta mĩanga na marigũ ĩrĩa ĩbataraga kũhandwo thuna no ũhũthe mũingĩ ũngĩhĩmbĩria mbegũ iria ciciarithanĩtio na njĩra ya GMO. The next would be cassava, which is genetically modified to overcome cassava brown streak disease, and this has also completed the national performance trial. Maugĩte ũthuthuria nĩ wĩkĩtwo gũtigĩrĩra mbegũ ici citirĩ na ũgwati kũrĩ ũgima wa mwĩrĩ ona kana marĩa matũrigicĩirie, makiuga kĩbarũa kĩnene nĩ gũthomithia mũingĩ gũteanĩria mĩhuhu ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtambia igũrũ rĩa GMO. I think we need to do a lot of training for people to accept that culture is not bad. But when culture becomes prohibitive, then we need to discuss that culture. And we just love to ensure the public that anything that the National Biosafety Authority approves for use in the country is safe for consumption. Macira mana nĩmo mahandĩtwo igoti-inĩ makĩregana na irio cia gũciarithanio na GMO, kũrĩa cira ũmwe ũrĩkĩtie gũteanĩrio. Ngĩribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Mũigana.